Ũmũthĩ Dama wa Mobile Spares agĩkũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo, nditimũrano nene nĩ yumĩrĩte gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na ũũ nĩ thutha wa maũndũ ma magigi gũkorwo makĩ expose nĩ mũrata wake wa hakuhĩ. Mwĩroreri wakwa ũkũnjĩtĩkĩria ngũtigĩre ka video ke haha, arabu nĩ ngũgĩkorwo ngĩcokereria na mangĩ. Nĩ kũrĩkĩtie gũkorwo na njatũkano nene mũno ya kĩũrata gatagatĩ ka Dama wa Mobile Spares na mamake Boaz Ngutu. Aya erĩ matindaga hamwe, arata a hakuhĩ mũno, no na gũceranĩra no na gũkorwo makĩonekana magĩthiĩ event makĩrĩ hamwe. Ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa Dama aumire kanitha wa JCM, mamake Boaz nĩwe wakorirwo agĩtũmwo nĩ Muthee Kiengei, akĩrwo no ende Dama akorwo agĩcoka kanitha. Mũthia mũthia nĩ tuonire mamake Boaz onake agĩtiganĩria kanitha. A Kenya maretereire kũigua kĩrĩa kĩarĩire kĩingĩ gatagatĩ ka ũrata wa Dama wa Mobile Spares o ũndũ ũmwe na mamake Boaz, kuona aya erĩ marĩ arata a hakuhĩ mũno na makoragwo magĩkanĩra maũndũ marĩa matigaga a Kenya magegete, ta gwĩkĩrana billboard-inĩ mũthĩ wa gũciarwo. Rĩu ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa gũciarwo wa Dama wa Mobile Spares, a Kenya nĩ megwĩcirĩtie atĩ aya erĩ no magĩkorwo makĩ reconcile nditimũrano ĩrĩa menayo gatagatĩ kao. No rĩu mũhiũria ũmwe wa cai gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na mũrata wa hakuhĩ wa Dama wa Mobile Spares nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria na agatheria ũhoro ũyũ. Kũgerera akaunti ya Facebook ya mũhiũria ũyũ wa cai, andĩkĩte na kuga billboard was fetching udaku from the boss anapelekea Kabiti, we ama ninyamaze tu sitaki kuingilia mambo hainihusu. Athi na mbere na kuga alafu shida ya boss ni kuzoesha watu pesa, alafu akiacha kuwapea wanaanza kumtusi. Entitlement. I told her to stop buying royalty and see how many will stick with her. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Purity Macharia, na ũrĩa nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa Dama, kũrĩa aragĩkorwo agĩtheria atĩ gĩkuũ kĩa ũrata wa aya erĩ, mamake Boaz o ũndũ ũmwe na Dama, nĩ atĩ Dama akoragwo agĩthiganwo nĩ mamake Boaz, kuona mamake Boaz nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Carol Kim, na ũrĩa onanagio ta Kabiti, na ũyũ nĩ mũtumia wa kerĩ wa Karangũ wa Mũraya. Athi na mbere na kuga atĩ Dishwa pepo ya udaku, God forgive me. Athi na kuga mambo ni mingi, space ndio ndogo na nimechoka. Iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Purity Macharia akĩaũra cai ũyũ ũrĩa ũkoretwo wetereirwo na njĩra nene gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kuona aya erĩ, mamake Boaz matiatiganaga, nĩ maceranagĩra mũciĩ kwa mũciĩ na magongona magagĩkorwo makĩonekana me hamwe. Na Purity Macharia nĩ athi na mbere na gũkiuga atĩrĩrĩ, Mungu nisaidie kufunga mdomo, but sijui kama mnajua ile post ya condemning Kabiti ndio ilifanya achukiwe since they are friends. Iyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Purity Macharia akiuga atĩ Carol Kim nĩwe warĩ kĩhumo kĩa ũrata wa aya erĩ gũgĩkorwo ũgĩthira, kuona gwa kahinda gaka Dama nĩ agĩkoragwo akĩhũra Carol Kim na njĩra nene, no ĩndĩ mamake Boaz ndendaga ũguo.